Githie na mbere ni ati gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga no uri aratetera giturwa giake na tigiti wa kiama kia UDA ni anereire David Kinani rita munini wake matirithanie kihitahitano-ini gia githurano kinene kia mweri wa kanana. Naguo Kiambu muhuraniri giturwa kia gavana na tigiti wa kiama kia UDA Kimani wa Matangi amurite muonjoria Rosemary Jerry Kirika ta munini wake. Jaya wabici ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga niho anereire uria oete munini wake akimatha gutongoria Nyeri itena ria keri. Gikimuni menyithia hari deputy governor designate Mheshimiwa David Kinani wa Rũĩ wa Mwangi. Karibu sana. Gavana Kahiga akiuga amurita muhuri biashara ucio kuma mukuru-ini ni undu wa githomo giake na kio wira-ini wake. Nake Kinani augite ni gutigirira kaunti ya Nyeri ni yacokia riri wayo hari uigithia kuona aria makuragia matura maingi maumite Nyeri. No riria turakire kwaraniria na ngithiururuka ngietha mundu tungitwarana ndirona muthuri mukindereku muthuri wina uhoti na muthuri tungihota gutwarana nigetha tugithie rugendo ruru. Wira ni njwe tukuruta wira uria uriheaga ni ndirutaga na kinyi na maundu maria mothe ubangite ndenda gukuhe umireru ati ni makuhinga twinawe. Na kuo Kiambu muhuraniri giti kia ugavana na tigiti wa kiama kia UDA Senator Kimani wa Matangi ni anereire king'ang'a-ini munini wake uria magithurwo magithamaka nake Kiambu. Wa Matangi anereire muhuri biashara Rosemary Jerry ta munyinyi wake hari agi 11 aria mendekithitio kiuga niwe uragirire makiria akenigetha tuthondeke maundu ma andu a Kiambu tugacurania nake tugacoka tukariria andu aria angi othe magukorwo me thirikari-ini ya Kiambu ni undu wa kwenda kwa Ngai twarikia guthurwo na ni turahoya andu a Kiambu nigetha matuthure nigetha tuhingie maundu maria twenda kuhingia. Ngoro nene ya atumia tondu ndi umwe wao na ni njui maundu maria matugiaga muturire-ini. Ngoro nene ya abiashara anini ona abiashara anene ni njui mathina maria makoragwo namo tondu ngoretwo ndikuo. Narok nakuo muhuraniri giturwa kia ugavana na tigiti wa ODM Mwitalel Ole Kenta amurite William Ole Ntetia ta munini wake. Ile uongozi tunataka Narok ni kurudisha utajiri ya Narok ambayo tulikuwa naye kabla ya ugatuzi, sababu watoto wetu walikuwa wanaandikwa kila mwaka na Masai Mara. Watoto wetu walikuwa wanaandikwa kwa Mrotlo. Watoto wetu walikuwa kwa makara. Atongoria aya makiranira kwarahura wonjoria wa kaunti ino na kweatumia na andu ethe mikinyaniru ya mawira. And with only one obligation to develop every effort, body, mind and spirit to serve the people of Narok with dedication. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Martin Munene. Mithenya 12 mbere ya kungũĩri wa muthe wa Madaraka, kamĩtĩ ya bũrũri ĩrĩa ĩtongoragia ũharĩrĩria wa mambura ma bũrũri yugĩte nĩ iganĩire na gĩkĩro kĩa wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens Nairobi. Agitongoria kamiti no guthurima wira wa mihariria kiharo-ini giki mwandiki mukaru wa ugiteri wa thiini Karanja Kifsho augite marabanga mambura ma gikiro kia iguru amu uyu ugakorwo uri ukungwiri wa muthia wa mambura ma kibũrũri akoria thirikari iria irikuo Kenya 30 nio maratanyo wekinyia kiharo-ini kia Uhuru muthenya ucio. We decided that this one is very important. We need to showcase some things from our military, from our security services, and therefore we agreed we hold it here at Uhuru Gardens, a garden that is not new to you because this is where we were also in Jamhuri Day. So by and large, just want to report satisfaction from the celebrations committee and say that we will have a successful day. We have prepared for around 30,000 Kenyans to come here and participate with us. The general public, there's no invitation card. You walk in, walk out. Everybody is invited.
and for those who need probably to be invited to the VIP dais, all that has already happened. Ogerereku wa andu ethĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi na mũtugo mwerũ ũgemia-inĩ wa nduthi mamwe ma maũndũ marĩa mahatagĩrĩria atwarithia a nduthi arĩa a tene na kũrũ rũhonge-inĩ rũrũ. Arĩa matahotaga kũhanyũka na mahinda. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Kareithi wa Mũnene aunanĩire njũng'wa na jeshi ya tene ya nduthi ĩrĩa ĩratarĩria ũrĩa wĩra wao wacenjirie thutha wa nduthi cingĩhe bũrũri-inĩ na ũrĩa mekaga gwĩtiria makũmbĩ ma ũgarũrũku ũyũ. Ũkui wa nduthi ũkoretwo ũkĩgariũra na njĩra itiganĩte na mahinda kwa mahinda ũragĩa ũthiũ mwerũ na arĩa marĩ kuo hihi tio mekuo mũthĩ na arĩa marĩ kuo hihi tio magakorwo kuo. Hakuhĩ o mwaka ũthiũ wa rũhonge rwa ũkui wa nduthi ũracenjia na mĩtũkĩ kumana na nduthi iria iragũrwo o mweri na arĩa marayũkia wĩra ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrehete mũhatĩkano mũnene thoko-inĩ ĩrĩa ĩragucĩrĩria andũ akũrũ na ethĩ. No rita rĩrĩ uge wa andũ ethĩ nĩ ũroneka gũkĩra wa arĩa makũrĩire wĩra-inĩ ũyũ na kaingĩ ciringi ihenagĩria mwena wao. Maũndũ ma gũkuana na nduthi rĩu mathiĩte macenjetie tondũ ũna gatuthi kerũ kagemie ũrakua tũbiki twa cukuru. Cukuru cia bingwa nĩ tũkwana mbia tio tũgemetie nduthi. Oe korwa stage nĩ mũbiki na mũthuria ba stage atemũgemi nduthi wao nĩwe ũkũthio mũtige wao. Wakati nilipoingia kwa hii sekta actually sikuwa napata customer kama sasa kwa sababu nilikuwa mgeni kwa hii sekta ya bonda bonda. Alafu kikaka wanaona wewe unajua kuendesha labda nakwambia ni bebe. Uko na lika lya wasee na lika lya vijana. Tondo wasee kindu kia mbere wasema kuaga asea mangi ogu. Tondo kiona mzee ayo kuwa kamubiki ati akere ati anga kaende. Anaona hiyo mzee akona pikipiki mzee na ina mandoido. Anasema sasa hebu hiyo ikae, hebu nisukue kijana. Customer wengi wanaangalia tamasha wakaona huyu ni utangi wa bangi, wakaona hapana huyu. Ama mwingine vile anaenda akaona huyu haendi na njia nzuri, akaona tafadhali nikabebe yule msee ndiye anajua vile anafanya. Arĩa makũrĩire wĩra-inĩ ũyũ marauga imwana nĩ ciaiyũkirie thoko yao ona gũtuĩka o mũthia arĩ ndereba ũrĩa endaga mũkue, ndeto ĩrĩa maheaga mwĩhoko na gũtũma matũre rũhonge-inĩ rũrũ marũkenereire. Rĩu ithuĩ tuguaga andũ aya wase to andũ aya wase wakuaga andũ aingĩ ona gũkĩra andũ aya mangĩ vijana, tondũ andũ aingĩ mendaga pole ana kemathia gasibindio cionde na mwathuri ni mathia makinya mbure kiwega o mathikiririe rwimbo tondu ona irona rwimbo ene kareto tagaka kamwe ni 300 rito kasora koguo no nogemetie 13,000 na muthuri arona uno agurire kawa bataraisa ndaegemithia. Wanabeba ni hao vijana, lakini wengine wanakataa wanabeba ni wasee, kwa sababu wala vijana vile wanaenda mbio kama watu wanashindana. Kũringana na jeshi ĩno ya nduthi ĩreheka gĩtĩo kĩa mwanya thitĩji-inĩ cia nduthi ĩrauga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmaringithania na arĩa thakame yao ĩrĩ o hiũ. Aya kaingĩ mahingaga wĩra tene kumana na itũmi itiganĩte ta heho na gwata mahinda ma kwaranĩria na family ciao. Kama mimi sifanyi kazi ya usiku kwa sababu sifuati kasema wa usiku na sifurahi kufanya kazi ya usiku kwa sababu ya baridi. Wanafunga kama 6. Kuna hata wengine wanaendelea sababu hii inaitwa town service. Kaingĩ na kaingĩ matereba ethĩ ya nduthi magucagĩrĩria andũ ethĩ arĩa mendete mwago na arĩa maikangĩtie mĩaka wĩra-inĩ ũyũ magucagĩrĩria andũ arĩa maikangĩtie mĩaka arĩa mathũire mĩago ya mĩrurumo ya nyĩmbo na mandĩko ma kwahũra marĩa makoragwo mandĩkĩtwo nduthi-inĩ imwe. Athuri acio nĩ mabetũke nĩ mabinda tondũ nginya nyĩmbo cia kamarũ tarĩu nduigagua ikĩbũrwo rĩu tũrabũrĩrwo ngengetoni kandinari. Koguo ona mũreka menũkĩte nginyagia kwanja rĩu andũ mangĩ moka makona mabikibiki nginya baretherete makona bara bikibiki ya exhaust ina maua kwanja ni Subaru bikibiki kiona Subaru hiyo inalenga sana kwanja watoto wa shule kwanja wanakuanga sawa. Kunalingana na vile mtu anataka customer vile anataka. Mimi hapa siwezi nikajua, lakini unaona customer anaingia nakwambia we ni bebe.
huyu mwingine anakuambia ni bebe, na kuna anaingia na katau mbebe, anabebwa na mwingine. Unajua ni kama gari bila unapenda kuingia kwa gari hii ama lile. Na nduthi ngemie na tengemie itikua gondo mwe. Ayuthi maingi makenagwo ni cingemie no kona no athukuma mbeca nyinge kuno ria nduthi tengemie. Ona kuri ugwa ya kuru marauga matingeherera wira uyu abu marutite haraya ta tiri wa irima na kiria mafataraga wira-ini uyu no iteyo ciringi makeyethera na thayu. Kuna wale wamama wanahitaji vijana sana. Kwanza wale hawajaolewa wameasa mabwana sao, wameenda kukodisha manyumba. Sasa wanataka kubeba na vijana. Wase nimeenda kwa mokothi mena kurembo nyimbo ici cia tene cia thuri. Te ici cia ndaci nyimbo ici cia thuri cia kuthio kabora o mukinaga o magikinyaga nigetha mundu ndakone rugendo ruru nene. Kuna lugha ambayo tunaongea pale, tuseme kuna kijana na kuna mzee. Katikati yetu hapa kuna kitu inaongelewa hapo. Ni mtu kuingia kwa bonda anabebwa. Mothe kenda ikuminia ati wafata ruhonge ruru rutire rwatura mwatuka gatagati-ini ka akuru na ethi na ungimakora makirianga no thitĩji-inĩ ciao mathekaga makeng'aũrĩra ngũrani ya mĩaka ĩigĩtwo keheri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Tucokere ngatho muno makiria ni gwitikira gukorwo wi mitambo-ini Inooro TV kutwihokera mathaa maku tukwihoka ntwamahuthira o uria kwagiriire. Na tutanamba gutiriha ni kwenda gukinyia rambi ciakwa kuri family ya muthuri wetagwo David Washai Muthama kahurukio muthenya wa rucio kuria mwena wa Kibereke Kandara kaunti-ini ya Murang'a. Okay. Kwa tumapore shito o hamwe na andu aria othe makiuritwo ni endwa ao. Muthenya wa umuthi karibu sana ndurari kuo. Ureciregia rivu ni gutura. Ni ithiraga na mundu agacoka wira. Kaugacamania na maundu maria watigire. Hau niho turaruta thimu ite ya muthenya wa umuthi. Karibu gaku karahana gate. Karari kega muno. Ndiracerire kundu gutiganite. Andu ingi marakenduma na ngeithi cia Inooro. Ndagicikinya ni mwaciamukira. Twaciamukira ona wacoka uthii na ngeithi citu. Kwanja. Riu ri rivu erari njega na ungirerirwo ndigathire ri ndungirendire thire. Mundu ugaga oi na rikorwo no nyongererwo kamuthenya kage kamwe. In fact mundu erivu uhuragira ucio ngi wiwira kamwe ndukenyitirire muthe mangage ukaro ucio. Na nikio kikwe mauga atiriri kega taki gatithiraga. Kega taki gatithiraga. Ugikora kindu kiega gutiri hindi githiraga. Gutiri hindi wiguaga atiriri oi. Ndiugaga uguo Karo arageria kumitahura na njira ingi aramerigithania na thimu ingi no tigwe githia kega ri kega taki gatithiraga nikio wiguaga ati ndakwira atiri gacai kau ni kega taki tondu kiu takio bethe ikoragwo iki kega taki gatithiraga iyo ni thimo koguo ndugeciria ati tarua na kea nini na iritu ni hindi mararia maisha kona arenda kuina utuko mugima nginya gukie kega taki gatithiraga gutiri hindi magioka gutiri hindi kindu kiega gigathira ona rucio no ugakorwo na maundu ma ku have fun taru we Karo maundu maria wikaga hihi ukaigwa memega gutiri hindi magathira ona wakura ukamatigoro hau nona shosho wanyu muri shosho wanyu shosho wanyu maundu maria mekaga maria iritu ni moreka tha ici na tarekethi mwe thirire hau atiriri kethi mwe thirire hau kethi ko ni wenderera njambia tiriri ndugecirie ati maundu maria ureka tha ici niwe wika ureka tha ici good jemara kwira maundu maria tureka umuthi mekitwo tene ni andu aria marikuo wakorwo renda gutuika mutongoria rugeci niwe mutongoria wa mbere kwina atongoria angi mana korwo meku wakorwo ni guthina we muthinu wakorwo nduri na kindu tha ici tiga gwiciria ati okay sawa kitutiri herau to kuri andu marenda gutaura uria gutari ni ndikwenda gwitikira uguo ni gatho cia mwanya muno kega taki gatithiraga gathabari kega tumaisha twega
tutigathira niwe ugathira thengio mutarito na jina shiko etago wa ngare wa macaria ngakwendithirio tuko mwega wiro ni thayo ni ngito Jambi wa Jao tucemania muthenya wa ruci nijire gukeno wa kuraya ngakwendithirio tuko mwega raikara ngiri marokoragira we na family yaku ngurikanie we uyu mundu wa bata